Gikeno kiraitekaga ta mbura kanitha-inĩ ũyũ wa Seventh Day taũni-inĩ ya Migori rĩrĩa Washington Omondi na Sarah Nyangi maranyitithanagio igongona-inĩ rĩa ũhiki. Ona gũtuĩka ngemi ici itinakinyĩra matũ mao nĩ gũkorwo ene ũhiki ũyũ o erĩ marĩ na wathe wa kuigua, ũndũ ũcio ndũnagiria macanjamũke. It's a challenge in that we need to accept such like people in the society and whatever we give them support. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa marĩ na mawathe gĩcigo-inĩ kĩu, andũ aingĩ marĩ na mawathe matiganĩte matikoragwo na ũcamba wa kwĩyumĩria magongona-inĩ ta maya, ũndũ ũrĩa ũtuĩte ũhiki ũyũ gatagatĩ ka Washington na Sarah wa mwanya. Actually, we want to invite all the deafs who are still outside to come and join the group. Kugerera uteithio wa atauria cieko, ũhiki ũcio nĩ ũrakinyanĩire gũkũ Washington na Sarah magĩtuĩka mũthuri na mũtumia. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.